Atongoria a ndini rĩu nĩ moete ikinya rĩerũ rĩa gũtara ciana nĩguo kũhukia ihiko cia tene, wohi wa nda tene, mbara iria itũngagio airĩtu oro ũndũ ũmwe na kũruithia ciana cia airĩtu. We must also acknowledge the challenges that continue to affect our families. One of the most pressing being teenage pregnancy, early marriages, mental health and gender-based violence, including femicide and female genital mutilation. Kũrerĩkana mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria maũndũ maya nĩ ũkĩa, ũndũire mwogomu na oho kwaga ũmenyo, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria gũikia mĩtũrĩre ya ciana nyingĩ cia airĩtu hatĩka-inĩ. Amwe tũirĩtu tũnini nĩ tũthiaga tũkagerwo ngero na tũkanyitwo rĩngĩ tũgekĩrwo nda nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Tũngĩ natuo nĩ twĩkĩragwo nda nĩ ũndũ wa kwaga information. Koguo ũndũ wa kerĩ ũrĩa twĩkaga nĩ kũ make sure atĩ nĩ twa spread information through makanitha marĩa twĩ namo na kĩama kĩa OIC, Organization of African Instituted Churches. Wa gatatũ ũrĩa twĩkaga, andũ arĩa marĩkia kũgĩa nda akorwo nĩ tũirĩtu tũu tũnini nĩ ũndũ wa stigma ĩrĩa ĩkoragwo kuo in the community. Rĩu mũbango ũyũ ũrarehe hamwe anyiti itemi sector-inĩ itiganĩte, arĩho atongoria a ndini na ũndũire, thirikari na angĩ nĩguo kũmateithia gwĩthema, kwĩgitĩra na oho kũnyitĩrĩra arĩa ahutie. Ni jambo ambalo tusilinyamazie. Waswahili wasema mficha uchi hazai. Ni jambo ambalo tukinyamaza mitandao itawaambia watoto wetu. Lazima tuwaambie maadili mema ambayo yataweza kufanya maisha yao ya usoni ambayo pia tuyaanzia sasa yawe mazuri. Aciari oho nĩ moretio maiguane na makorwo makĩgĩa na cikaro na ciana ciao kũmatara. Kĩrugũrio gĩkĩ gĩtanyĩte atĩ nĩ gũgũkorwo na ngũrani na hau kabere nĩgetha arĩa mahutio nĩ thĩna ũyũ makeyaragia no ti gũkira. Parents are really key. Even as we're speaking, myself as a parent, I could see the gap we have to ensure that we educate our children. So my call to parents is to really understand that it's time to act. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.